nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku, na ũtorania nĩ waku. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Gĩthiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyerera. Gĩai na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na mũgĩe na ũtorania wa Ngai. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩa James ũrĩa athiaga akĩraga ariũ na arĩ a ithe witũ, ariũ a ithe witũ, ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũikaire, ndikwenda mũikare mwĩiguĩte mũteiguĩte, ngwenda mũikare mwĩiguĩte na mwĩmenyete. Ariũ a ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Akamomagĩrĩria mũno na akamekĩraga hinya mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai anjĩtĩkĩria kũrĩthoma, reke ndĩrĩthome harĩa rĩgũkinya rĩkinye. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, na nĩ wega thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Niĩ ndĩ na thayũ wa Mwathani, ti thayũ wa thĩ. Thĩ ndĩrĩ thayũ, no ndĩ na thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩ na gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na waigua ngĩkwĩra ndĩ na thayũ, ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki, ndĩ na thayũ. Noguo nĩguo Jesu Kristo eririe arutwo ake, ndamũhoera o thayũ. Tondũ ngoro nĩ yendaga, no mwĩrĩ ũkorwo nĩ hinya. No naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũrogĩa igũrũ rĩakwa hamwe na nyũmba yakwa na igũrũ rĩa wĩra wa Ngai. Ũguo mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai, mũiyũrwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia, Ngai witũ nĩ mwathĩki, Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, no kĩrĩa Ngai witũ ekaga ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ngoro-inĩ yaku na ũige mabuku-inĩ kana thito ĩrĩa ĩtagwo archive. Kũgerera kiugo gĩake kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, tondũ Ngai nĩ Ngai. Wĩigĩre rĩu mũthithũ wa kiugo gĩkĩ, wĩigĩre mũthithũ, thiĩ wethe flash disk, wethe USB ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu kana ũrĩa igĩtagwo, wĩigĩre mũthithũ wa kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria agakwĩra ũũ: mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Jeremia akĩrwo tondũ nĩ ndamwĩrire ibuku rĩrĩa Jeremia nĩ iritũ, na ndamwĩrire nĩ rĩrĩ hinya warĩo, no rĩthiaga rĩgĩcenjagia. Ngai nĩ arĩirie Jeremia maũndũ maingĩ mũno, no Ngai akĩona mũndũ ũyũ ndeigagĩra mũthithũ wa maũndũ marĩa ndamwarĩria, akĩmwĩra kuma rĩu oya ibuku ũcoke kũmandĩka, nĩyo rebo ĩrĩa tũrĩ, na o rebo o yothe ya kiugo kĩa Ngai ĩkinyagio nĩ Ngai. Rebo o yothe ya ũthamaki wa Ngai na wega o wothe ũkinyagio nĩ Ngai. Ũru wa Ngai nĩgetha ĩgocithie nĩwe wĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli niwe ũrakwarĩria agakwĩra ũũ: mohoro mothe marĩa ngũhete rĩ, meyandĩkĩre ibuku-inĩ. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Marĩa ũngĩhota kũ-like no download, wĩigĩre USB-inĩ maige. Thĩ yothe nĩ gũthingithio tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani.
no kiugo kia Ngai witũ gĩtiethingitha, andũ a Ngai witũ matiethingitha arĩa metĩkĩtie Ngai, no ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ ũthamaki wa nduma. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ thahabu kana fedha iria irĩ kuo mũhuro wa riũa. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ maprofesa, nĩ andũ arĩa mena ma PhD, madokta, marĩtwa manene mathaka. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ maũndũ macio. Ũthamaki wa Ngai ndũthingithagio nĩ titles, Archbishop, Honorable Right Reverend, Apostle. Ndũmakagio nĩ titles. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Haha nĩ ha ũũgĩ, nĩ ho ũmenyo, tondũ twĩ guoko-inĩ kwa Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, Ngai ũtamakagio nĩ ũtonga ũcio waku, Ngai ũtamakagio nĩ mĩgũnda ĩyo yaku mĩnene, Ngai ũtamakagio nĩ manyũmba macio twĩganaga namo, Ngai ũmakagio nĩ ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, Ngai ũmakagio nĩ wĩtĩkio. Akoria nĩ njamba ĩrĩkũ ĩyo ya wĩtĩkio ya mbarara, yaruta igongona rĩega na itheru rĩetĩkĩrĩka, ũgatuĩka nĩ Solomoni, akerwo nĩ aheo ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aheo ũũgĩ, nĩ aheo ũmenyi. Amwanyu haha merebo-inĩ kũraihu mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũndũ ũcio ũgatũma ngathe Ngai mũno, tondũ nangĩ makĩnjĩra maũndũ maya ndĩraria matiamenyaga tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia 30. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ndamũhithĩte ndundu, Ngai nĩ arĩtie na inyuĩ. Kũrĩ manjĩrĩte o ũũ ndĩroiga, kũrĩ manjarĩirie, na nĩ njũĩ na makĩnjĩra ti ibuku rĩrĩ marathomete rĩa Jeremia 30 aingĩ ao, na matiraririkanaga tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia 30. Na ngĩmwĩra itĩna o itĩna rĩa Jeremia nĩ rĩcenjagia, na itĩna kana ũtugi wa Ngai ndũkanacenjie ũwĩke practically, wambĩrĩrie kũnegena na uge nĩ ngoma. Ona Ngai ũraikia andũ ake kĩgeranio-inĩ nĩgetha thime wĩtĩkio, nĩgetha mũremwo kana nĩ mũrorwo kana nĩ mũkũinaina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũgũtoria ariũ na ithe witũ, ndũgetĩkie na kanua. Uga Jehova ahotithia na atuĩka mũndeithia, niĩ nĩ ngũtobora wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ngũtobora mwaki-inĩ, nĩ ngũtobora njũĩ-inĩ, nĩ ngũtobora kũhũrwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ maroiga na ndũgathikĩrĩrie andũ. Niĩ ndithikagĩrĩria mũndũ, ona ndithiaga Facebook-inĩ icio, ndiĩroragĩra na ndiendaga kũmenya kũroigwo atĩa. Matũ makwa ti ma gũthikĩrĩria maũndũ nonsense, matũ makwa ti ma gũthikĩrĩria maũndũ ma thĩ, matũ makwa rĩu nĩ mahingũku mathikĩrĩrie Ngai. Ona ko nĩ marathinganĩte nĩ gũthikĩrĩria wega rĩu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kĩgongona nĩ wonekane, ũtorania wa kĩgongona nĩ wonekane. Ũyũ ti ũndũ wa gwĩtongia naguo, ũyũ nĩ ũndũ wa gũkũrehera thĩna ũtũũro-inĩ waku. Ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũma ũrumithie nyũmba yaku. Jeremia akĩrwo wĩyandĩkĩre maũndũ maya ibuku-inĩ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria na ndanakwĩra matigatuĩke ma kũriganĩra, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, na nĩgetha ona matũũre maririkanagwo nĩ andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũgateng'eranie na igenyo iria ikũiganĩrĩrwo thutha ũyũ. Ndũgateng'eranie na mĩario ĩrĩa ĩtarĩ kĩguni ĩkwario thutha ũyũ.
tengerania na kuigira muthithu wa kiugo kia Ngai. Kuri hindi roka na riu no nginyu na niho turi. Ngai witu egocithie neonanie. Kirindi giki giothe kiothe kiuge ti theru, uyu niwe Jehova Jire. Bururi ni urekagiririo wonje ta uria wa Misiri, nigetha Firauni ethe Musa. Bururi ni urekagiririo mirimu ta iria ya Misiri, nigetha mawiko maingi na morutani maingi monekane ithenya-ini ria Afilisti na hoi mihianano na a Misiri. Mai ni magaruragwo magatuika thakame. Ngai uyu ndacenjetie, nowe Ngai uria wikuo, na niwe Ngai uria njitikitie. Misiri ni kwarekereirio gikuo gitaerewekaga, no Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na Musa ni mataukagwo, no Firauni na kirindi giake matiataukagwo. Uthamaki wa Ngai witu ni ukuhiriirie ari na rithe witu, ni wega kwihoka kiugo kia Ngai, ni wega kwihoka mugambo wa Ngai, ni wega kwihoka hinya wa Ngai, ni wega kwaga gwitigira, na ni wega kumenyerera mathani ma Ngai. Tutimahingitie mothe na tutikinyaniretie ithimi, no Ngai tuiguirire tha. Ngai ndukarore mawathe maitu na ndukarore mawihia na mawaganu maitu. Ngai ndukae guturihirio ndona omwe twaganiire igongona-ini ona kana nja ya kigongona, no riri tu ni ihinda ria kuiguirira kanitha waku tha, ni ihinda ria kuiguirira kigongona giaku tha, ni ihinda ria kuiguirira andu aria matari undu moe tha, ni ihinda ria kwambararia ritwa ria Jehova. Riri ti ihinda ria gwitirania na muthamaki mathi. Riri ti ihinda ria gwitirania na andu nigetha ugethe uteithio kuri andu. Etha uteithio kuri Jehova. Uteithio wakwa ungikiuma naku. Uteithio wakwa no umire kuri Jehova. Ucio mumenyereri wa Isiraeli ndari hindi angireka maguru makwa mahingo. Ndari hindi angireka maguru makwa mahuguke. Na maya maguru matigo ikuruka ngurumo-ini cia kurutira magongona ma mburi kana ma ng'ombe. Na macio gutura nduwite namo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tondu nie woria njitikitie ati igongona ni riarutirwo rimwe riega na ritikiriku. Ndikuinamirira githomo kia mundu, ndikuinamirira hinya wa mundu, ndikuinamirira uhoti wa mundu, nowe Ngai ndeithia hote kuinamirira hinya waku, hote kuinamirira uhoti waku, tondu nduremetwo. Mwathani arotuiguirira tha. Maandiko makoiga thiini wa Jeremia 30 muraini wa 4, tathikiriria uigue. Na mohoro maria Jehova aririe makonie Israeli na Juda nimo maya. Nigukorwo Jehova ekuga u, nituiguite mugambo wi ituanda wa kuguoyohania na ti wa thayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Twi Jeremia 30 iraringana na ihinda riria riathiriirio na ihinda riria riagiriire. Na mohoro maria Jehova aririe makonie Israeli na Juda nimo maya. Nigukorwo Jehova ekuga u, nituiguite mugambo wi ituanda wa kuguoyohania na ti wa thayo. Riu ri tatuiriei uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo ta eguciara mwana.
mundu murume angikega kurugama ta mundu rumeri atuike wa kwinyita njohero ta mundu mukore ihuri no agikorwo ari mundu rume kweli maitho-ini ma Ngai. Kama wewe ni mwanaume, simama kidete na usimame imara katika jina la Yesu Kristo. No tiutidio kiyaba tawe ihuo guciara. Bwana asifiwe sana. Jesu ria twitikitie ni jamberi urume. Ona akigio mutharabaini arugamire ta njamba, ndarugamire ta mundu mukore ihu urorete guciara. Mundu rume ni arugame ta mundu rume. Bwana asifiwe sana. Watu wa gutwika njamba twika njambaki, watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki. Mwathani arotuiguirira tha na nikia hunjia ingi ni magite kurugama ta arume no gutura muimetie andu thutha nigetha maheo gia kuria na gia kunyua. Ngai arothiriria koiga ni njiguite mucayo wa kuguoyohania tondu muhoere uria wikuo ni wa kuhoya gia kuria na gia kunyua na gia kwihumba. Mwariri uria uri kuo ni wa kwimenyithania na andu nigetha ungikona thina ugateithio. Watu wa gutwika njamba twika njambaki, watu wa gutwika mundu rume twika mundu rumeki, watu wa kuruwirira uthamaki uria wi thiini waguo uruwirire ki utegwitigira. Riria kuri ugwati meciria ni mahiuhe, ndamuhoire muraika uri mituki. Inyu mukiona muraika wi mituki no wagukugitira ugwati-ini. Ndirenda kuona accident kariria kwi mwaki na no uguo no magiuka na njira nyingi. No mundu wi muraika wi mituki hiuragia meciria make narua within a second. Yes, ni ndagarura no cio tindu wa gutinda ugikugia. Urero atiriri riu ri tatwiriai uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo te guciara mwana. Niki kiragituma nyone arume othe menyitete njohero taka mekurumwo na makagaruruka magatuka githithi. Ni ruo rurikururu atuma tuke githithi wi mundu rume wage gia kuria nage ati ni waga gia kuria thiku imwe. Oi jigwira itha ndendukata ya Ngai hei gia kuria na niki kiragutukia githithi wakorwo wi mundu rume ta mundu mukogo ciara. Bwana asifiwe sana. Takwe mundu rume makagio ni mundu rume uri ungi. Musa ndainainagio ni Firauni. Musa inainagio kirima-ini akerwo ruta kiratu akaruta, akerwo ni ngugutuma ni nguthie. Bwana asifiwe sana. Riu ri tatwiriei uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo te guciara. Niki kiragituma nyone arume othe menyitete njohero taka mekurumwo na makagaruruka magatuka githithi. Bwana asifiwe sana. Arume othe makagaruruka magatuka githithi. Arume ihinda ria matiendaga guthitũrwo, matiendaga kumakio, matikae kuhunithia mahu maria makuite mohinga. Bwana asifiwe sana. Gitumi ni undu ni muthenya munene muno na gutire kwagia ungitaguo, nario ni ihinda ria Jakubu ria kunyaririka no ni akahonokio hari guo. Niki gitumaga twenda gukwamukira maundu ma gutukenia ahoi Ngai. Kamwe guoya atia wa ihu riri ria kuherithanio. Kamwe guoya atia wa ihu riri ria guikio maguta-ini.
kamwegwa yatea waihurere ria kuhurwo na mahiga. Ngai aromuongerera hinya wa witikio na Ngai aromutoraniria. Jesu Kristo akira andu ni turinge murimo uria ungi wa iria. No Saitani ni ehariirie kunina kanitha thiini wa iria-ini riu likigia makumbi, likigia huho. Riagia makumbi na riagia huho ri, kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Mariko 4, arutwo magithie makigutha Mwathani makimuria murutani kote kuria tukiura. Na Jesu ni tondu uria nogete agucitie muto agakoma na hau thiini wa marikabu. Gucia nikio meri cia kago ciina nginya matanda. Ugi ucio woimire hau niguo ndiciragia. Jesu akimarora akimoria mwagite gwitikia niki? Angikorwo makumbi ni marahurutana nginya gataru-ini karia Jesu ariri, angikorwo makumbi na huho ni irahurutana gataru-ini karia Jesu akomete ri, wewe uriu makumbi mage kuhurutana. No hinya wa witikio ni gukiria Jesu nake akarahuka kabararia guoko, makumbi makamuigua, huho ikamuigua. Uyu niwe Ngai uria njaragia uhoro wake. Nginya andu aria mari thiini gataru kau makigia na nganja nake. Ona riu gataru-ini karia twi thiini wako kuria ngimekugia nganja na ithuĩ ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Akimoria mwagite gwitikia niki? Na hindi yo marorania kai mundu uyu tariu, kai mundu uyu tariu, kuona ati ona huho na makumbi ni iramwathikira, ndi turamwirorera. Bwana asifiwe sana. Ni makumbi mariku betagirira muturire-ini waku na moka waga kumamukira na moko meri niki? Ndungitikira kuhingia kiugo giki practically, wendaga gukihingia thiore na muiguire. Ngai arakiona ni turamumenyera. Bwana asifiwe sana. Thiori tukirioge muno na ni tuhigireire ciugo-ini ici muno thiori, na ikio itagwo theology but not practically. Thiori tumio no akinyirirwo ni makumbi iria-ini ndurenda kumona tondu wewe mwitikia. Etikia ni wa maundu maya, etikia ni wa maruo, etikia ni o amathina. Na ni ukinyite telefone ya kuigua guo raigua. Ndungira andu na kuja mundu wa muhonokano kana mundu tahonokete etikia ni amathina ndekuhonoka, egwikara na kuu macohi-ini make. Bwana asifiwe sana. Leke jo sokerere kamuna-ini ga gatandatu. Riu ri tatwiria uhoro murore kana hihi mundu murume ni arumagwo ta eguciara mwana. Niki kiragituma nyone arume othe menyitite njohero ta akamekurumu na makagaruruka magatuka githithi. He gitumi ni undu ni muthenya munene muno na gutire kwagia ungitaguo, na rio ni ihinda ria Jakubu ria kunyaririka, no ni akahonokio hari guo. Ihinda ria Isiraeli kunyaririka ni nyinyi muno. Ndukae kwaria kana worote, tondu ihinda riria inene ni riria thu igutura iconokete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira wega ari na rithe witu, na Ngai witu amurathime
nĩ tondũ wa hinya ũrĩa mwĩnaguo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩ ngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, na cionga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Jehova kuohora nĩ akuohora. Wahotana kĩgeranio kĩa Ngai nĩ wahotana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai mĩtĩ ĩno twĩkĩrĩtwo ngingo miunange, macoki maya tuohetwo namo moinange, tondũ wĩtagwo Ngai. Mĩtĩ ĩno ya ngingo twĩkagĩrwo miunange. Ohora Isiraeli, tondũ Isiraeli ndangĩoheka. Mũrũ wa ithe witũ Paulo akĩĩra mũriũ wa kĩroho, akĩmwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe thĩinĩ wa 2 Timothy. Bwana asifiwe sana. Ningenete nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa andũ magĩte nayo, no gurio mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirikanaga igongona rĩrĩa tũrarutire rĩa mũico rĩa anointing oil, tũgĩũka kũingĩra thĩinĩ wa corona tondũ ndacaĩte mĩeri 3, ngĩraga andũ makanitha nĩ mekũhingwo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai mũhoe. Ngai andeithĩtie ũndũ mũna na mũna. Tũkĩruta igongona rĩarĩ ruo mũno Kawangware, na andũ aingĩ makĩrĩtaũkwo, na hĩndĩ ĩrĩa tũtokaga online makĩrĩtaũkwo na makĩnyita ũguo. Ngĩmera thiĩi, no ndamũtũma na kĩrathimo. Ndiramwĩrire thiĩi, ndamũtua thĩnjĩri, na maguta macio mũmahũthĩre mũteithĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wa kũigua kĩigua, mũndũ wa kuoya ũndũ ũcio tarĩ itherũ akĩoya, mũndũ wa kuga gũkũ nĩ kwego na ndarataũkwo na ndaramenya akoiga. No andũ arĩa Ngai ethurĩire matihotagwo. Na tũtiarutire wĩra twĩna mũthutũkanio wa ndini kana wa iruka. Twarutire wĩra wa Ngai. Thiĩi. Na andũ othe makĩambararia maguta na igũrũ. Ũgeciria Saitani nĩ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ mũthenya mũnene mũno na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ taguo, narĩo nĩ ihinda rĩa Jakubu rĩa kũnyarirĩka, no nĩ akahonokio harĩ guo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩ ngoinanga mũtĩ wake wa ngingo ũkume ngingo, na cionga iria wohetwo nacio ndĩcituange, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ itigacoka kũmũtua ndungata yacio rĩngĩ. Laini ya 9, no rĩrĩ magatungatagĩra Jehova Ngai wao, ona Daudi mũthamaki wao, ũrĩa ngamarahũrĩra. Ngai ameni. Daudi nĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Amen. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre ona kana ũmake. Ngai ameni. Nĩ njũĩ andũ mamenyerete Isaia 41 mũraini wa 10. Bwana asifiwe sana. Lakini mũthĩ tũthome Jeremia
Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre, ona kana ũmake we Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ nĩ ngũkũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo, rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩ agacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Ugai ameni. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Nĩ thengio Ngai nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa Ngai. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Haha nĩho tũrĩ. Ngai ndangĩtua ta itahĩtĩtie. No thutha wa gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, Ngai aroiga ndangĩtũnina. No thũ citũ ciaga kũgarũrũka na ciaga kwĩrira, Ngai nĩ egũcinina, tondũ nĩ Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ njetereire kuona ũhotani wa Ngai wakwa ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua ndũmĩrĩri ĩyo? Tareke tũcokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 10, ndũkanoige ndũiguĩte. Tondũ ũcio we Jakubu ndungata yakwa, menya wĩtigĩre, ona kana ũmake we Isiraeli, nĩ ũndũ rĩ nĩ ngakũhonokia ngũrute kũu kũraya, naruo rũciaro rwaku ndĩrũrute bũrũri ũcio rwatwarirwo, rĩrĩa rwatahirwo. Nake Jakubu nĩ agacoka na aikare ahoreire na atarĩ na thĩna ona ũrĩkũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Tigai guoya andũ a Ngai, akorwo rũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ. No gũkorwo ndũkĩrĩ thĩinĩ wa kiugo rĩ, guoya no nginya. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ. Ngai nĩ arũaga mbara ciothe. Ngai nĩ arũĩte mbara ciothe. Bwana asifiwe sana. Ndũbatiĩ kũguoyohio nĩ mũndũ. Ũbatiĩ kũmakio na gwĩtigĩra Ngai ũrĩa we. No menye mawĩko ma Ngai nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkamũguoyohia. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa karaini ga 11 raini ya 11, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Ngai angĩkorwo wĩ hamwe na niĩ ũhonokie rĩ, na nĩ ũroiga ona niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku rĩ, ndũkĩhonokie na ũnjiguĩrĩre tha. Ndũkĩhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no maiguĩrĩre tha. Ndũkĩhonokie wĩra waku Ngai. Iherithia ritũ rĩ, kũgerera wakiri witũ Jesu Kristo mũnene wa nene rĩ, kũgerera mũthamaki wa thamaki rĩ, nĩ atũthaithanagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, nĩ atwaragĩrĩria, na nĩkĩo araitire thakame nĩ tondũ wakwa. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩ nganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Ndũrĩrĩ nĩ andũ arĩa matoĩ Ngai. Ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai, nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kanitha wa Ngai. No nyite wega we wĩ ndũrĩrĩ we ũrathikĩrĩria, ũkĩmenya gwotegete ũigua ũrĩa nguga, ũguo nĩguo ndoiga. Ndũrĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũrũaga na kiugo kĩa Ngai. Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto. Ndĩna raiti ya kũherithio na kĩhoto nĩ Ngai. Ndehia ndaingĩra waganu-inĩ rĩ, Ngai ena raiti ya kũherithia na kĩhoto. No tondũ ndĩ Mũisiraeli, ingĩtaũkwo na ndĩmenye na njoke magũrũ-inĩ morĩa wa nyũmbire, Ngai ũyũ nĩ ekũnjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ ekũhotanĩra. Ngai ũyũ nĩ ekũnyitana guoko gwake, atambũrũkie guoko gwake,
anyite anjire tiga gwitigira we Muisiraeli uyu, tiga gwitigira we John Githiri wa Nding'uri na Waithira, tiga gwitigira we Lecho Wangari, tiga gwitigira we Mutheophilus, tiga gwitigira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũkũhunjia thĩno yothe ya Ngai, kona ciothe inya iria ciumaga rũhuho, nĩ tũkwambararia bendera ya Jesu Kristo. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũgũthiĩ thĩ yothe. Nĩ tũhetwo wathani na hinya no kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩharĩirie gũthiĩ thĩ yothe kũhunjia, wakorwo ndĩharĩirie ndikĩũĩ. Maandĩko maiga thĩinĩ wa Mathayo 28. Bwana asifiwe sana. Na kwambĩrĩria 14. Naguo ũhoro ũcio ũngĩya kũiguo nĩ barothi, nĩ tũkamũria na ũũgĩ, tũgithie muone haro. Nao magĩkĩoya mbia icio magĩka o ta ũrĩa marutirwo. Naguo ũhoro ũcio ũkĩhunjio kũrĩ Ayahudi, ũgĩikara ũkĩhunjagio o nginya ũmũthĩ. No rĩrĩ, tathikĩrĩria, arutwo arĩa 11 nĩ mathire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa merirwo nĩ Jesu. Nao mamuona makĩmũturĩria andũ makĩmũgoca, na amwe ao nĩ mathanganagia. Ndũgatuĩke mũrutwo wa gũthangania, ndũgatuĩke Mutheophilus wa gũthangania. Wathangania, hoya Ngai atambũrũkie guoko akũnyite, tondũ mũtirĩ ngwatanĩro na Ngai. Nake Jesu agĩũka akĩmarĩria, akĩmera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Atĩ nĩhetwo wathani wothe wa na igũrũ na wa gũkũ thĩ. Kĩu nĩ kiugo kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Ũramakio nĩ kũhunjia Kenya tu? Ũramakio nĩ kũhunjia Kiambu County tu? Nĩ ndĩrahunjia thĩ yothe. Na rĩu ti mitandao-inĩ kwĩrehe kũu. Njĩra cianyu nĩ cia bica, gũkanjithia, kũhinga. Njĩra cia Ngai ti icio cianyu. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Jeremia 30 laini ya 11, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga, nĩ ũndũ nĩnganina ndũrĩrĩ ciothe cia kũndũ guothe kũrĩa ngũharaganĩirie, ndĩcininũkie biũ. Nowe ndigakũnina biũ, tiga o kũherithia ngakũherithia na kĩhoto, amu ndirĩ hingo ingĩgũtua ta ũtahĩtĩtie. Tũngiuga tũtiĩhĩtie, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Tũngiuga tũtiĩhĩtie ariũ na Ithe witũ, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Na ũhoro wa Ngai wa ma witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Ngai witũ ndũrĩ thĩinĩ witũ. Nĩ mwaigua ariũ na Ithe witũ? Kei tũhoe. Wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Ndetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ngiumagara na ngĩhũndũka. Ndetie rũirigo rwega igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Lecho Wangari igũrũ rĩa kiumagara na kĩhũndũka. Mũhe thayũ, no mũtigithũkanie na arĩa othe marĩ na ũhinga nake.
na ni undigithukanie na aria othe mangikorwo mari no hinga na ithuĩ na wĩra waku. We niwe ndihokete na we niwe njĩtĩkĩtie. Tigithukania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na arĩa marĩ no hinga nao. Nĩ njũĩ nĩ tũkũnyũrũrio, nĩ tũkwarĩrĩrwo, no we wĩ Ngai. Nĩ tũkuorotwo, no we wĩ Ngai. Ndwaiguire thĩna kũnina arĩa matwaragĩra Ayubu riboti. Ndwaiguire thĩna kũmaherithia. Maandĩko moigĩte ndũkanakenerere ona thũ yaku rĩrĩa ĩna thĩna, tondũ ũru ũcio no ũgarũrũke ume harĩ we ũgũkore. Wĩ Ngai ũhingagia kiugo gĩkĩ. Wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Wĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Media Limited na thakame ya Gatũrũme. Ndakwĩhokera ũtũũro wa mũtumia wakwa. Ndakwĩhokera ũtũũro wakwa. Ndakwĩhokera ũtũũro wa famĩlĩ yakwa. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ tondũ nĩ waku. Ũrute na wĩgocithie wĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ndakwĩhokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩo ndakwĩhokera nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio tondũ we ndũcenjetie. Ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa thamaki, ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu, no ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, no ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki, no ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru nĩ rĩarĩtie ũguo. Jehova, kĩgariũrane na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Gariũrana na arĩa maragariũrana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai. Mahinda marĩ mothe hinya nĩ waku. Mahinda marĩ mothe ũhotani nĩ waku. Mahinda marĩ mothe wĩ Ngai. Wagĩrĩire kũgocwo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru. Wagĩrĩire kwambarario hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Hĩndĩ njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru nĩ mahinda maku. Tondũ we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya magetha. We nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya bũthi. We nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Rĩrĩa gwĩ gĩkeno we nowe Ngai ũrĩa ũkoragwo kuo. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ we nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Rĩrĩa kũhorerete we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Rĩrĩa kwĩ mbara nĩwe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno mwene ũhoti na mwene riri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.
Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbi riakwa niguo nyumba yakwa igie irio. Tangeriai uguo muone uria onanie ngwika, muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikurukirie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite. Gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981. Magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo.